Kanitha wa Maranatha Faith Assemblies Thika nĩ ũnyitanĩire na thirikari harĩ kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o hamwe na ũnyui wa njohi thutha wa kũrehe ayuthi hamwe mathako-inĩ ma mũbira marĩa maratabanagĩrio kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium. Mathako maya maragucĩrĩirie makĩria ma timu 25 na nĩ marekinyĩtio nĩ atongoria ngũrani kuma thirikari-inĩ, ũmwe wao arĩ Isaac Mwaũra ũrĩa nĩwe mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa andũ arĩa mena mawathe kaunti ya Kiambu. Mũtabania wa mathako maya ũrĩa nowe Bishop wa kanitha ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Ephraim Mũirũrĩ augĩte atĩ muoroto wa kũrehe ayuthi aya hamwe ni kũmathomithia mogwati marĩa mangiumana na ũhũthĩri wa ndawa ici. So kanisa mahali popote walipo, irrespective we ni kanisa inaitwa namna gani, shika jitume kazi, watoto wetu wanaumia. Tupige nduru, watoto wetu wanamaharibika. Shule sasa hivi ukienda hakuna nursery school na class 1 hakuna. Watoto wamepungua sana, sio kama wakati wa enzi zetu. Sasa tukinyamaza tu hivi, watoto wetu wanaisha, generation yetu inaisha. Isaac Mwaũra ũrĩa nĩwe ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo augĩte atĩ mathako maya mabataire kũrehe mwana wa kahĩĩ hamwe, kuona nĩwe ũgũmĩirwo mũno nĩ ũnyui wa njohi o hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Lakini tusiinue sana mtoto wa msichana, tusahau mtoto wa mvulana, kwa sababu tukisahau mtoto wa mvulana ndio anaanza kunywa madawa. Na katika eneo hili letu la Mount Kenya Region tuko na hiyo shida hapa Thika. Ũrĩa warĩ MCA wa Kiambu Emily Warutere nĩ orĩtie ayuthi makorwo marĩ mũhari wa mbere harĩ gũteithĩrĩria thirikari nĩguo kũhũrana na ũrugi wa njohi o ũndũ ũmwe na wendia wa ndawa ici. Hii ni jambo la kusema kwamba ukiona polisi, kanisa, wanasiasa, raia, wananchi na watu wameshikana kwa njia moja ya kupigana na mihadarati na pombe ya ulevi ambayo imeharibu watoto wetu hasa sana hapa Central. Timu iria cirahotanire nĩ iratugirwo na iheo itiganĩte. Ngĩribotera Njata TV kuma kĩharo gĩa Thika Stadium gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu.